Kũringana na bamĩrĩ ĩno, ciana ciao nĩo Johnson Karũga wa ũkũrũ wa mĩaka 26 na mũrũ wa nyina Kevin Kimani wa ũkũrũ wa mĩaka 24 maumire mũciĩ mwena wa Limuru na magĩthiĩ kwĩrorera mũbira kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Kamulu ĩndĩ matigana gũcoka na mũciĩ. Hapo ni sawa. Hapo sawa. Marĩ na kĩeha maugĩte matiũĩ kĩrĩa gĩathire na mbere kuona thimũ cia erĩ acio ciacokire kũhora mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire. Nĩkĩ ciana ciakwa ciakua? Ngũmathika ngũmathika ngiugaga ndathika ciana ciakwa na njĩra ĩrĩkũ? Na nĩ ciana itũrĩte kanitha. Mũndũ ũgwĩtwo Karũga nĩwe ũraimĩte Naikuru tondũ Karũga arathũkũmagĩra Naikuru wĩra wa kwendia nguo na nĩguo arendaga gũthamia arehe Nairobi. Ũguo arokĩte gũcerera mũrũ wa nyina nĩgetha mũrũ wa nyina amuonie harĩa mangĩona nyũmba Nairobi. Na ciana icio irorire kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe nĩgetha tũcoke tũmakore kũrĩa City Mortuary. Thursday nĩguo ndathire Rwai ngĩrwo he mĩĩrĩ yonekire harĩa Joska hakuhĩ na rũĩ rwa Athi, nĩguo twabangire ũrĩa mũndũ egũthiĩ ũmwe kuona kuona mĩĩrĩ ĩyo kũrĩa City Mortuary. Thutha ũcio mĩĩrĩ ya erĩ aya yacokire kuonekana hakuhĩ na ndaraca ĩmwe itũra-inĩ rĩa Joska kiumia kĩmwe thutha wao kwaga. Ũhoro wa ciana ciakwa thiĩ kũrĩa mocarĩ ũndũ itũĩ twathiĩ gwĩka atĩa. Rĩrĩa ndonire my brother ainama ngĩmenya ũcio nĩ ciana ciakwa kweri ci gũkũ. My brother akĩonio Kevin acoka rĩrĩa atuire kũra akĩrwo ĩhĩ ũka nguonie ũyũ ũngĩ nĩguo onirio Karũga. Rĩu niĩ no kaĩ andũ mekaga ciĩko ici hana atĩa? Nĩ tũrĩ na kĩeha mũno tondũ ciana citũ nĩ tũraciagĩte ihinda rĩa wiki ĩmwe na thutha ũcio tũrathiĩ tũracikora ikuĩte, tũracikora kũrĩa City Mortuary na ndeto ĩyo nĩ ndeto ĩna kĩeha na nĩ ndeto ĩtũritũhĩire mũno. Ciana icio nĩ irendetwo mũno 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 tondũ nĩ ciana irarĩ njathĩki ona ũndũ ũyũ nĩ ũtũmakĩtie mũno na nĩ tũngĩrendire tuone ciana icio matukũ maingĩ no tũkaigua ruo na korwo ona ciana icio nĩ mahĩtia ciakĩrĩ namo nĩ tũngĩoririe ona ũcio wekire gĩko kĩu kaba angĩakĩoire ciana icio acitware igoti-inĩ tũmenyage twendwo mamirioni ma mbia nĩ tũngĩraigua ngoro citũ ci njega. Mĩĩrĩ ya erĩ acio yakorirwo na nguraro njũru cia kũhũrwo na indo nduhu ona gũtuĩka kũrĩ na nduma ya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. Kũringana na postmortem report nĩ maroneka nĩ mahũrangĩtwo mũno na ĩno ndĩarĩ yarĩ njũragano koguo nĩ tũrahoya thirikari na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũ agitate atĩ kĩhoto kĩonekane gwĩ bamĩrĩ. Twende kĩhoto gĩa ciana citũ cioneke ti tondũ wa ũndũ mũna no ciana icio no twende kĩhoto kĩao kĩoneke tũmenyage ciana citũ ciakuire nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Akĩarĩria bamĩrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Tigoni kũrĩa mĩĩrĩ ĩno ĩigĩtwo, Khalid hamwe na bamĩrĩ nĩ morĩtie maabitha ũthuthuria kũhĩtũkĩra mũnene wa DCI George Kinoti kwenjera ndeto ĩno na kũhanyũkia ũthuthuria gũkũ Khalid akiuga nĩ megũtigĩrĩra arĩa matabanirie gĩko kĩu nĩ mamenyeka na matacokerio makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.